Igongona-inĩ rĩa 44 rĩa o mwaka ũkũngũĩri-inĩ wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Mulembe kaunti-inĩ ya Vihiga, nyabara wa MINISTA MUSALIA Mudavadi augĩte kwambĩrĩria mwaka ũkĩte abithaa wa thirikari ũkũnyitĩkana akiungumia mbeca cia mũingĩ ndakĩrica watho, akiuga watho ũkũrũmĩrĩrwo hatarĩ gũthutũkania kĩrathi ona kana gĩkĩro thirikari-inĩ. Wewe ambao uko hapa na umepewa nafasi ya kuhudumia wananchi kwa serikali ya kitaifa, kwa serikali ya county, kwa shule, kwa hospitali, umesikia mkuu wa mashtaka akisema hapa, tafadhali usiende ukaibe pesa ya umma na useme kwamba kwa sababu yeye alizaliwa sehemu hii ataniokoa. Hapana. Hakuna. Ona GUTUIKA Mudavadi nĩetĩkĩrĩte atĩ ya Kenya nĩ maratangĩka kumana na mbĩgĩga nditũ ya ngarama ya mũtũrĩre. Arauga kwĩna mwĩhoko mwaka ũkĩte maũndũ nĩ mekũhũthahũtha. Watu wanalalamika na ni kweli mambo yamekuwa mazito. Mimi siwezi ficha, it is true. Mimi nilikuwa waziri wa fedha, najua hakuna pesa mfukoni. Mimi najua hiyo. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo agenda yetu, na ndio kwa sababu mimi nasema tusipoteze watu kwa siasa. Tuwahudumie, tuweke sera ambazo zitabadilisha haya maneno ili uzito utoke kwa mwananchi, ndio tuanze kuona nafuu. No na gũkĩra ũguo Mudavadi ugĩte mũrũgamo wake na wa thirikari nĩ atĩ ũtonga wa bũrũri wathararire o kuma wathani wa thirikari irehereire wathani, gũkũ agĩtetera magoti ma thirikari ya Kenya KWANZA. Siwezi kuwadanganya, lakini kazi yangu sasa si kulia, kwa sababu mlituchagua kama serikali tuende turekebishe. Sasa juhudi yetu ni kunyorosha, sio kulalamika yale tulipata, lakini yalikuwa maovu. Ihinda-inĩ rĩu augĩte President William Ruto nĩ araranĩria na honge cia IMF ona bengi nene itemi-inĩ rĩa kwendekithia ũgacĩru wa mĩtaratara ya ũheani wa ngombo ona mĩrĩhĩre nĩguo bũrũri ndũgathinĩkane. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.